Mungu anayetuliza mawimbi, Mungu anayeondoa tatizo lolote lile, Mungu anayefanya jambo lolote lile. Jambo lote lile tulionalo likiwa gumu, kwake si gumu hata kamwe. Haleluya. Tukiwa mbele zake Bwana, tumpe tu neno la sifa, tumpe tu neno la sifa. Tumwabudu tu Mungu. Just worship the Lord. Abudu Mungu mbele zake. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Tunakuabudu asubuhi leo. Tunakuabudu tukisema ni asante. Wewe ndiye Mungu unayegawanya bahari. Wewe ndiye Mungu unayetuliza mawimbi Bwana. Wewe ndiye Mungu unayahamisha milima Bwana. Oh yes. Haijalishi mlima wenyewe unatoshana aje Bwana. Yes. Wewe ndiye Mungu unayahamisha milima. We thank you Jesus. Bwana, twajipeana kwako. Ondoa mlima wowote ule Jehova uliotushinda. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Tumwambie kwa utulivu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Sema tena, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Kasema haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi Bwana na kitu kingine. Tuseme haufananishwi na kitu kingine. Tuimbe tena, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi na kitu. Tuimbe haufananishwi na kitu. Haufananishwi na kitu. Tuseme haufananishwi na kitu kingine. Mungu mwenye wivu, Oh Jesus, tunza maagano, haufananishwi jamani, haufananishwi na kitu. Katikati ya ghadhabu, unakumbuka rehema, haufananishwi Bwana na kitu. Tuimbe haufananishwi
na kituki. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu. Sema unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi na kitu haufananishwi na kitu. Tuimbe haufananishwi na kitu. Tuimbe haufananishwi na kitu. Twasema haufananishwi na kitu. Haufananishwi na kitu. Wewe ndiye Mungu unayegawanya bahari zote Bwana. Wewe ndiye Mungu unayetuliza mawimbi yote Bwana. Wewe ndiye Mungu unayeondoa tatizo lote Bwana. Wewe ndiye Mungu unayetuliza mawimbi Jehova. Haijalishi mawimbi yenyewe yanatoshana aje Bwana. Haijalishi ukubwa haya mawimbi. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you. Petikire na mare gokinyere watwegire riria tugagukaira twitheratie Ngai ni ugatwitika ni maingĩ mũno niĩ ngeragira mamo magatihia ngoro yakwa. Mwathani era mwathani kaundu thĩinĩ wa gũkwarahũra mwathani mwĩre kaundu mwathani thĩinĩ wa gũkĩra ũguo gokĩra ũkaĩra mwathani nĩ thengio. Era mwathani ndagĩka 2 nĩ maingĩ mũno niĩ ngeragira maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa. Nĩ wega mwathani tũka kĩongoro-inĩ gĩaku gĩtheru ithe witũ tũgĩgũkumĩra tũgĩkwambararia ithe witũ. Nĩ wega mwathani nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. We nĩwe Ngai ũtũũraga na ũgatũũra ithe witũ. Nĩ wega mwathani nĩ gũtũmenyerera na gũtwĩka maũndũ mega na maũtugi ithe witũ. Kwarahoka mwathani nĩ wendi waku Jehova. Twakwambararia na twiga nĩ wega mwathani na twagũcokeria ngatho. Gũka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kũgoca rĩĩtwa rĩaku ithe witũ. Nĩ twakũnenagia na twiga nĩ wagĩrĩire ithe witũ. Mwathani tona twĩkĩte maũndũ macio mega ũtwĩkĩte ũguo mwathani. Nĩ twĩkĩte gũkwĩhĩria mwathani marĩa tũtoĩ na marĩa tũtoĩ twamaiga moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ũngĩtuĩka wa gũtuonekanĩra ona wa gũtũrekera ithe witũ. Ithuĩ tũtiũĩ mwathani na ũtũtongoririe ithe witũ. Twakwambararia na twakũnenagia tũkiuga we wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai witũ ithuĩ wĩ mũtheru nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ me mothe ithe witũ. Nĩ wega mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega mwathani nĩ gũtũhe bũrũri mwega ũyũ mwathani watũheire. Bũrũri wa iria na ũkĩ Jehova Ngai. Nĩ twakwambararia nĩguo Jehova Ngai. Na twagũtĩa na tũga nĩ wagĩrĩire ithe witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ bũrũri ũyũ witũ mwathani. Nĩ wega mwathani na nĩũcokete gũtũhe mwathani kinya atongoria mwathani. Twamambararia na kũrĩ we mwathani. Twameteria maguta maku mwathani. Twameteria thayũ waku ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Jehova. Mwathani twamaneana moko-inĩ maku mwathani. Magĩgũtũtongoria na magĩtũtwara mwathani. Ekaga mwathani ũgĩcio waumanaga na kũrĩ we mwathani. Eka tũtikana tuĩke gũtongoria mwathani nĩ ũgĩ witũ Jehova Ngai. Eka tũtikana tongoria nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo Jehova Ngai. No ndĩ twĩrekagĩrĩria kũrĩ we mwathani. Tũgakũhoya mwathani atĩ twokĩra mwathani wĩra ũrĩa ũtũhete mwathani ũgatuĩka wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega mwathani twakũnengereria bũrũri ũyũ witũ tũtungatĩre twĩke wega mwathani. Tirikana atongoria acio aitũ wega
Maathani monekanire no meke maundu mega na ma utugi ithe witu. Reke mamenye tuo hinya wao. Ona tioge wao tumite makorwo me hau. No kwahota guoko gwaku Jehova Ngai. Ngumo na ugoci Mwathani iratuika cia gugucokerera ithe witu. Ni wega Mwathani kuria tumite njira-ini yaku Mwathani ugituika wa gutuonekanira. Ni tutuikite Mwathani akunyarira na mundu na uria ungi Jehova Ngai. Mwathani tumite njira-ini yaku Mwathani. Yako akomenya Mwathani we ni waumbaga mundu Jehova Ngai. Na ni wewe gitumi kiaguo Mwathani. Ndahoya Mwathani gituika wa gutuonekanira Jehova Ngai. Anene acio Mwathani matuike cia gutunyarira Jehova Ngai. Mangatuma ciana citu ciumirage bara Mwathani. Igatuika Mwathani cia guthie ni Mwathani oro uguo tuhu Jehova Ngai. Ni twaregana Mwathani na roho cio muru Jehova Ngai. Twameteria Mwathani kiogona giaku githeru. Twameteria hinya waku mutheru Jehova Ngai. Reke Mwathani ciana citu tigana tuike cia gukinya handu iturwirira Jehova Ngai. No ende Mwathani ututongoragie na uge waku niguo ciana icio ikureire tumenyaga Jehova Ngai. Twakwambararia twakunenehia ithe witu tondu we no ngihota gutunenehia Jehova Ngai. Ni wega Mwathani tuneana kĩongo-inĩ gĩkĩ Mwathani tukineana kanitha witu mutheru Mwathani wa Presbyterian Mwathani utuike mete maundu mega na mautugi Jehova Ngai. Ugatwe Mwathani atungatĩrie itu Jehova Ngai. Mwathani twamaneana Mwathani moko-inĩ maku Mwathani. Twamaneana moko-inĩ maku Mwathani tuke wa kumarũmbũiya na wa kumeka maundu mega na mautugi Jehova. Ririkana mĩciĩ yao Mwathani. Ririkana ciana ciao Jehova Ngai. Ugĩtuĩka wa kumeka maundu mega na mautugi ithe witu. Mwathani twakwambararia na twakunenehia ithe witu. Mwathani kĩongo-inĩ gĩkĩ gĩaku mutheru tukĩte Jehova Ngai. Ririkana mabataro maitũ Mwathani o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai. Ririkana Mwathani utuikire wa gutuonekanira Jehova Ngai. Ririkana ũrĩa ũkĩrire Mwathani ate kũigua mwĩrĩ wega Mwathani. Ririkana harĩa hothe arĩ Jehova Ngai. Angĩ makomete mathibitarĩ Mwathani. Angĩ me mĩciĩ Mwathani. Mwathani twamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ungĩtuĩka wa kumeka maundu mega na mautugi. Ungĩtuĩka wa kumatũmĩra mũraika waku Jehova Ngai. Wa kũmahutia Mwathani harĩa Mwathani maramatura Jehova Ngai. Ririkana Mwathani na mandagĩtarĩ acio matungataga Jehova Ngai. Monekanĩre Mwathani no meke maundu mega na mautugi. Mwathani twagũcaria Mwathani. Ungĩtuĩka wa kũririkana Mwathani ona mĩciĩ itũ Mwathani. Mwathani twameneana kũrĩ Mwathani kĩgongona gĩtheru Jehova Ngai. Mĩciĩ itũ Mwathani nĩho kanitha waku mutheru umaga Jehova Ngai. Mwathani twaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai. Utuĩke wa gũtuĩka maundu mega na mautugi Jehova Ngai. Twakunenehia na twakwambararia Jehova Ngai. Tukineana ona twana tũrĩa tũnini Jehova Ngai. Arutani ao marutaga wĩra mũnene mũno wa kũmonanĩrĩria Jehova Ngai. Atĩ magakinya Mwathani mũciĩ waku mutheru Jehova Ngai. Mwathani meke wega na matungatĩre Jehova Ngai. Ririkana mũndũ wothe ũhetwo gĩturwa Mwathani kanitha-inĩ ũyũ waku mutheru. Utuĩke wa kũmwonekania na wa kũmũhe thayũ Mwathani. Utuĩke wa kũmũrũmbũiya na wa kũmũtungatĩra. Akiumagara na agĩcoka onage riri waku Jehova nĩ wĩra ũrĩa mwega akũrutĩire Mwathani. Mwathani twatiganĩria moko-inĩ maku Mwathani kĩgongona gĩtheru Jehova Ngai. Mwathani twaririkana mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Twamwambararia na kũrĩ we ithe witũ. Reke Mwathani atũihũrĩre Mwathani kĩrĩa ũngĩtuĩka wa kũmũnengere Mwathani. Tũgĩtuĩka wa gũtuĩka coro wake mũtheru Mwathani atukinyiria ndũmĩrĩri yaku theru. Tukimagie Mwathani kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ĩno Jehova Ngai. Tugage Mwathani nĩ ma nĩ tũkuonete ithe witũ. Tondũ we nĩwe Mwathani na nĩwe ũgũtũũra tene na tene ithe witũ. Mwathani twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Twakwambararia kũrĩ we na tuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. O wega-inĩ waku na mũrigo Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Wega. Igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete we. Nĩ wĩikaga gũkũ thĩ ũtũrekaga kũu igũrũ. Na ũtware mehia maitũ o tũrĩa twahagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ thengi mũno Mrs. Mũteithia na gũtũtwarithia wega ũguo. Hau hangĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana na Elda Njaga. Bwana sifiwe. Bwana ciothe ciũke haha nĩgetha tũhoe. Watoto wote wakuje hapa. Na ithuĩ ciari tũrũgame na wona kana karĩ hamwe nawe ũkere kaumire haha. Ni wakati wa kuombea watoto. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Gũtirĩ ona ũmwe. Ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩ oĩ
maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe nĩ kũrĩ ũngĩmũthingu take gũtirĩ ona ũmwe imwenyia mũhoreri take gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩ oĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe. Bwana asifiwe. Ciana turamwita haha tondu Jesũ nĩ mũrata mwega na nĩ mũrata wa ciana, na Jesũ ciana iria ndwaru nĩ akũhonia, na Jesũ aciari arĩa arwaru nĩ akũmahonia, nĩoĩ mathĩna maitũ na nĩ agũtũninĩra mathĩna macio mothe. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda mwana ũmwe ũgũtumbũrithia wĩtĩkio na Gĩkũyũ aikie njara igũrũ. Nĩ harĩ ũikĩtie harĩa nĩoke haha. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩa gĩũka. Na inyuĩ deacons arĩa mũheaga andũ bahasha agakĩrĩa ngachibũ, ũyũ areherwo ngachibũ nĩgetha kĩgongona kĩrĩa agũtungatĩra onakĩo kĩgĩe na ũrugarĩ. Bwana asifiwe. Wĩtagwo atĩa? Blessing. Blessing. 1, 2, go. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Blessing. Nijetekete Ngai mwenye wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciare mbere twĩtagwo Mariamu, akĩnyaitwo akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩũka kwa ngoma, mũthenya gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩa kũu, akĩhaica igũrũ, na aroĩkaire moko-inĩ kwa Ngai Ithe Mũnene wothe, nĩ akauma kũu, oke gũkũacirithia arĩa mamuoyo na arĩa makuĩte, na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na ũkanitha mũtheru mũgathoriko. Na gũmoyo tagathira. Amen. Amen. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ na heo kĩheo tondũ nake no atungata. Bwana asifiwe. Blessing. Okay. Thank you. Rĩu tũgũtambũrũkia moko maitũ ma kĩrathimo harĩ ciana ici, na kila mtu arie kiugo kũrĩ Ngai nĩgetha Ngai eke maũndũ mega harĩ ciana ici. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wewe wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũhete ciana ici Mwathani. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũhete indo cia kũmahe, ũgatũhe mbia cia kũmagũrĩra nguo, ũgatũhe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ mbeca cia kũmagũrĩra irio, ona arĩa manakorwo marĩ arwaru cia kũmagũrĩra ndawa na ũgacoka ũkamahonia. Nĩkĩo twamboraria rĩĩtwa rĩaku na twauga wĩ mwega na twauga wĩ mwĩhokeku Ngai witũ. Rĩu ciana ici nĩ tũrenda gũcineana moko-inĩ maku Ngai witũ, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũmenyete kwĩna thũ cia ciana, nĩgetha matikanahutio nĩ thũ Ngai Ithe witũ mwega. Twakũhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ciana ici arĩa magĩkorwo marĩ arwaru ũmahonie rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ. Ciana ici Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ arĩa magĩkorwo na mathĩna haha na harĩa hangĩ, ĩtĩkĩra kũmaninĩra mathĩna macio Mwathani. Rĩu nĩ tũrakũhoya gatagatĩ ga ciana ici Ngai witũ, ũtwarahũrĩre andũ a bata Mwathani. Nĩ tũkwenda ateti arĩa marĩtetaga na ũhoro wa warahũre kuma harĩ ciana ici, nĩ tũkwenda warahũre marĩgĩtarĩ kuma harĩ ciana ici, nĩ twagũthaitha warahũre mainjinia kuma harĩ ciana ici, ona no tũkwenda ũtute security men, ona ahunjia Ngai witũ, ona arutani, ona andũ angĩ a bata arĩa magatungatĩra bũrũri mũthenya wa rũciũ, mbanahũre kuma harĩ ciana ici citũ. Ciana ici citũ nĩ twacihumbĩra na thakame ya Kristo Jesũ, na nĩgetha Shaitani na ndungata ciake
matikanatamburukie moko meke cianda ici ũru Mwathani. Twamahoera kũrĩithio nĩwe Ngai witũ, gũtongorio nĩwe, kũmenyererwo na kũgitĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩa me cukuru Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa mathiĩte cukuru, ĩtĩkĩra kũmahingũra meciria mao, na nĩgetha maũndũ marĩa megũthoma na makwĩrwo nĩ arutani makamanyita mothe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũhoya Ngai witũ, twagũthaitha ndukanareke hagĩe ona ũmwe waya ũkora Ngai Ithe witũ mwega. No othe Mwathani magatuĩka kĩrathimo harĩ kanitha, magatuĩka kĩrathimo harĩ bũrũri, na magatuĩka kĩrathimo harĩ families iria maumĩte. Rĩu nĩ ihoya twakũhoya Ngai witũ twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mutikanoge nĩ kũrũgama. Youth marĩku? Youth tafadhali. Tafadhali jionyeshe youth. Nĩrĩo njara. Youth me harĩa thutha nĩ moke. Nĩrĩo ndĩmũ twaragĩra. Majenzi na wengine hapa. Kwa mothe nĩrĩo rĩothe rĩna kĩeha nĩanyorũraga ngoro ngahatũrwo mathĩna-inĩ ndeterere muhonokia. Nĩ wega kũmenya atĩ ũũ nĩguo kanitha wa rũciũ, the church with power. Nĩ ayuthi aya twĩnao haha, na gĩkĩ nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ kanitha ona harĩ bũrũri, na ithuĩ ũndũ ũrĩa mwega tũngĩka nĩ kũmahoera harĩ Ngai nĩgetha marathime na nĩgetha makorwo marĩ na sober mind, na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩkorwo yagĩrĩire na ĩrĩ mĩega. Na no wega kũririkania yuthi ya me haha except Kituku na my friend here, nĩ gũkoragwo na youth service ĩrathiĩ na mbere. In fact right now it is in session, na no wega mwe identify na that service because it is yours, na nĩgetha mũhote kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ. But if you don't feel comfortable, well, you are free. Ũguo mũtikagĩe na thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũhoyaga haha nĩgetha Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ, na nĩgetha amũnyitĩrĩre, na nĩgetha mĩbango ĩrĩa mũgũkorwo nayo mĩtũrĩre-inĩ yanyu ĩgĩe na kĩene. Na no wega kũmũmenyithia atĩ mahinda marĩa mũndũ akoragwo namo nĩ manini, so it is always good to plan your time. Mahinda ti maingĩ. Right now you may think it's too long. No mahinda matikoragwo marĩ maingĩ, na nĩkĩo mahinda macio na mũtwendaga kũiga harĩ Ngai, na nĩgetha nake atũrathime. Ciaireke itũhoere ayuthi aitũ nĩgetha Jehova Ngai amarathime na ameke wega. Mwathani o we mũthingu, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũnene waku ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Jehova Ngai we ũiyũirwo nĩ wendo mũingĩ. Mwathani o we wombire thĩ na igũrũ na indo iria ciothe irĩ kuo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ, tukiuga nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũtũhete ayuthi aitũ. Jehova Ngai hau makinyĩte Mwathani nĩ guoko gwaku. Aingĩ nĩ mahĩtũkĩire maũndũ-inĩ maritũ Mwathani, no ũkamateithia magakinya hau. Amwe makanyitana na arata aingĩ matarĩega, no Mwathani ũkamateithũra magacoka nyũmba-inĩ yaku. Jehova Ngai angĩ magakorwo na thĩna kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao, no Mwathani ũkamaiguĩra tha magakorwo makĩrĩkia gĩthomo ona maũndũ marĩa mangĩ merirĩirie. Amwe Jehova Ngai magĩetha arĩa mangĩkorwo makĩhikania nao na magateithĩka Mwathani. Jehova Ngai amwe nĩ magwetha mawĩra Mwathani na nĩ ũmateithĩtie. Ona arĩa angĩ Jehova Ngai no marabatara favor yaku Jehova Ngai. Mwathani ithuĩ tũrĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani,
na tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai. Ithuĩ twamaiga moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ no twage hinya wa kũmateithia ta aciari, ona no twage ciugo cia kũmaigana. Jehova Ngai, ona no twage discipline ya kũmaigana nĩ tondũ magimarĩte. No Mwathani ũngĩmerekeria ũthiũ waku, Mwathani ũmahehere na mũgambo waku Jehova Ngai, no matuĩke kĩndũ kĩega kĩngĩrirĩrio thĩinĩ wa gũteithia mũndũ ũngĩ, ona gũteithia matũũra, ona bũrũri. Ithuĩ tũramahoera meciria mega Jehova Ngai, o macio marĩa ũngĩmahe nĩgetha meciragie wega, na nĩgetha Mwathani meciria marĩa marĩkorwo namo nĩ makorwo nĩ marĩ meciria ma gwaka ona ma gũteithia. Mwathani, maya nĩ meciria methĩ mena hinya mũingĩ. Maya nĩ meciria mangĩrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri. Maya nĩ meciria mangĩrehe ũgarũrũku mĩciĩ-inĩ yao. Maya nĩ meciria mangĩrehe ũgarũrũku kanitha-inĩ. Maya nĩ meciria mangĩrehe ũgarũrũku matũũra-inĩ. Jehova Ngai ũtangĩruta wĩra nao, Mwathani, meciria macio no mahane nĩ makwananga, ona hinya wao ũtuĩke nĩ wa bure na wage gũtũteithia. Ithuĩ nĩ tũĩ Mwathani, ũyũ nĩ hinya waku ũrũgamĩte haha, nĩ tondũ ũkoretwo nao, ona wĩthĩ ũrĩa marĩ naguo nĩwo mahete Jehova Ngai. Ithuĩ Mwathani tũngĩenda ũmamenyithie, na nĩgetha makorwo mena ũũgĩ wa gũtara nginya matukũ mao, ona nĩgetha mamenye matukũ mao ti maingĩ, na nĩgetha maũbange wega Jehova Ngai. Kĩmarathime Mwathani, no matuge wega, matuge na afya ya mwĩrĩ, umatuge Jehova Ngai na meciria mega. Makĩria Mwathani, kũrĩa makumagara gũthiĩ kũmatha, ona kũrĩa makumagara magĩciria nĩ magũteithĩka Mwathani, twarana nao. Nĩ marakũbatara Mwathani. Arĩa mangĩkorwo matarĩ na ũũgĩ mũiganu Jehova Ngai, mamenyerere ona ũrimũ wao Mwathani, ndũkanareke magwo gwati-inĩ Jehova Ngai. Kĩmarathime ithuĩ Jehova Ngai, twamaigwo harĩwe. Nĩ tũĩ o wega Mwathani haha no haumĩre andũ a magegania Mwathani, ona ithuĩ tũkenagĩre we. Tũtingĩhota kũgweta nĩ atĩa, no nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũmuoyo mũndũ o mũndũ. Maũndũ macio mega nĩmo twamahoera na nĩmo tũngĩenda maumane nao. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua, o thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Asanteni. Mwathani agocwo. Ayuthi magĩikaraga thĩ, nĩ mahinda mangĩ mega makũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwanja na Peniel. Na Peniel kiumagĩraga KCV 589, ngari yaku ĩ bara. Peniel district. Number 37. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩngwenda ũgwate guoko gwakwa. Nĩũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Ũgwate guoko rĩu na ndingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe. Kwĩhoko wakwa na gĩkeno gĩakwa, nĩgetha ndigatigane nawe. Ũgwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno. Tekĩkiano nyonage riri waku, nyinage nyĩmbo kenete mũno. Ũgwate guoko na rĩgakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũre nawe tene na tene. Ũrĩ Peniel rũhĩ rwega. Au hagi. Anko Jediel eharagĩrie.
Bwana asifiwe. Mimi nimeitwa Uncle Jediel, nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana asifiwe. Kabla sijaimba niko na ombi. Tarehe 31 mwezi huu ninafanya album launch ya album yangu ya kwanza, nyimbo 5. Na ninawaomba muweze kuungana pamoja na mimi kusherehekea ushindi huu. Na pia nikiwaomba muweze kunisaidia na mali zenu, kwa sababu uimbaji uko na gharama. Zaidi ninaomba your presence, sababu siku hiyo tutakuwa na waimbaji wengi sana masuhuri kama vile Halo, Bwana asifiwe. Kama vile Uncle Jediel na wengine, tuko waimbaji wengi. Karibu. Dona wendo to yuni konguera oito thakame nigunyone uono kyo Jesu dagaya moyo wa tene ngoro yakwa irakugoca we ni maria
kũgoca we nĩ marĩa we wanjĩkĩire kũnguĩra meya makwa niĩ ngoro yakwa ĩgũtũgĩrie rĩu nĩkĩ kĩngĩhota kũnduta wendo-inĩ waku ona rũũyũ rwa njora naruo rũtingĩtũtigithania ngoro yakwa ĩrakũgoca we nĩ marĩa we wanjĩkĩire kũnguĩra meya makwa niĩ ngoro yakwa ĩgũtũgĩrie hũra irohĩ rwega thengiũ mũno Njeri. Hau hangĩ nĩ Njeri. Oh, Emmanuel, amen tede. Mwathani agocwo. Ndirega kũgoca Ngai ndĩnyika ũguo rũnĩrĩ. Na nĩwagĩrĩirwo nĩ ũkagocagwo nawe haha rũnĩrĩ nĩgetha ũgate stress. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũine maĩ nĩ marũrĩte bũrũri ũyũ na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai na twaina rwĩmbo rũu tũkainaga o mũthenya Ngai agũthiĩ kũrũrũkia agũthiĩ aninĩte ũrũrũ ũcio. Mwathani agocwo. Tũine na wangatia maĩ nĩ marũrũ na nĩ makũrũrũka nĩ ũndũ wa Mwathani twaikara wega-inĩ wake. Wakati ahiũha. Ameni okoa, ameni okoa, ameni okoa, ameni okoa, Emmanuel, ameni okoa, oh, Emmanuel, ameni okoa. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Mũtumia ũmwe mena mũthuriwe marahĩtania nĩ ũndũ mũnini, makĩranaga ti ta wendendaga tondũ maĩ nĩ marũrũ. Mũtumia ũmwe mena mũthuriwe marahĩtania nĩ ũndũ mũnini, makĩranaga ti ta wendendaga tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ona rĩu maĩ nĩ marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Wathiĩ wabici na ũrenda gũteithio, ũrakora mũndũ mũrakaru, werwo tonya gakwĩra ndĩ busy tondũ maĩ nĩ marũrũ. Wathiĩ wabici na ũrenda gũteithio, ũgakora mũndũ mũrakaru, werwo tonya gakwĩra ndĩ busy tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ
mesie kinya mawĩra-inĩ kuma ciana kinya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ ta ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai aikia mũtĩ maĩ magĩcame aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩnyotoka ta ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai aikia mũtĩ maĩ magĩcama aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩnyotoka ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ kuma ciana kinya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ kuma ciana kinya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Wega thengia mũno Njeri, kwaya ĩharagĩrie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Mwathani agocwo tuguthie hau hangi na masquire. Hallelujah. Mwathani agocwo kanitha. Rugamai tugoce Ngai witũ tondu nĩ Ngai mwega. Hallelujah. Amen. Ngai ũcio mũriganĩtie high 10, mũhe high 10. High 10 ũmũya nĩ hinda ya kũgoca Ngai. Hallelujah. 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 Haya, haya. 1 2. Haya, ndĩrenda mũhe ndemwa ici. Mũhe J. Hey J. J. Sema J. J. E. E. S. S. U. U. S. S. Shout the name. Jesus. Hallelujah. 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 Ndathindira Ngai ũcio. Tũrone Ngai mwega. Hallelujah. Ũgaruhe, ũgaruhe. Venga. Ngai ũyũ wa kĩro ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩro ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩro ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩro ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩro ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩro ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũkĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũrũmũkĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũkĩra nĩkũmwenda. Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩmwendete Mwathani na ngoro Nĩkĩo ngũmũrũkĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũkĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũkĩra nĩkũmwenda. Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩmwendete Mwathani na Aya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Ngai ũrĩ mwega, Papa ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Bararia tondu ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ndakwambararia tondu ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Jesũ wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ,
wagereire Jesu wagereire wagereire Jesu wagereire Jesu wagereire Jesu wambarario Jesu wambarario Jesu wambarario Jesu wambarario Jesu wambarario orogerwa Jesu orogerwa Jesu orogerwa Jesu orogerwa Jesu wambarario Jesu wambarario Jesu wambarario Jesu wambarario Jesu Wafanyo kenaga hederio kugocha yawe umbeire Wafanyo kenaga hederio kugoshwa yawe umbeire Twanirira tugena mugambo watenewe aithe twanirira tugena mugambo watenewe aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nowe ũkĩmũruta aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nowe ũkĩmũruta aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta naniĩ ngwanĩrĩra tugena mugambo watenewe aithuĩ twanĩrĩra tugena mugambo watenewe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario no yaku nĩ nene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario no yaku nĩ nene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario no yaku nĩ nene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario no yaku nĩ nene aithuĩ twanĩrĩra tugena mugambo watenewe Ngai twanĩrĩra tugena mugambo watenewe Ngai ashangwe na vigelegele tumwinue haleluya tumwinue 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 Yesu ni Bwana tumwinue inua Yesu ni Bwana. Receive our praise, oh Lord. Receive our praise, oh Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, oh, Receive our praise, oh Lord. Hallelujah. receive our praise, oh Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, oh Lord. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Yes. Omote hode ruhe rwega, omote hode ruhe. Amen, amen. Ihinda rĩngĩ rĩa gũthoma mathoma maitũ me merĩ. Rĩa mbere rĩ kuma Luka 3:8-14. Oh, sorry. Wathani agocwo. Praise the Lord. Tahurira I program aruhi no gutengera aratengera. Ni aratengera kuri program. Na no wega ni araruta wira wega. Riu no break twamunyita hani nigetha twambe twamukire mandirira. Itagwo Elda Macharia wa Gicuhi na Jesu ni mwathani yahonoketie na akamenyerera ngoro yakwa. I have the joy of the Lord in my heart.
Gwenda kumunyita ogeni inyuothe mwikinyitie guku nyumba ino ya Mwathani, turathimu hamwe, na ni gwenda tu na gitio kinene uhugukire ucio muriganitie umumenye ritwa no mwire wi murathime. Na uri urona ndwiriga umurie uturaga ku? Uri urona ndwiriga ukamuria uturaga ku? Asante sana. Itigakire hau ni uguo riu. Ni wega kurania mundu aturite atia na atuire ku, tondu rimwe no wikore hari aturagia no ni athirire, wathire ku? Itiguo muigwe muri hari hagirire thoma-ini service ino itu ya Gikuyu, na Ngai amurathime. Na ningwenda kuria hihi angikorwo uri umwe wacio materiga kana matiri mathoma guku kanitha ino itu, itikire hari uri urugame ngetha tukugeithie na tukuhe kiheo kiria tuheaga ageni. Ungikorwo ni rita riaku ria mbere, tikira kurugama hari uri ngetha turathimwo hamwe na tukuhe kiheo. Kwina mugeni ena mwe hau, ena mwanake no ngena hau. Asante sana, tuwapigie makofi tafadhali na tuwakaribishe. Ni kugeithio ni deacon na heo kiheo, na tukurie na gitio ati wamukire ngatho citu ni undu wa guka guthoma hamwe na ithui, na Ngai akurathime. Na ungikorwo uri guku guikara no witikire gutuika umwe witu tutungatagire Ngai guku thiini wa Karatina PCA Church. No angikorwo uri mugeni kwa ihinda inini ucoke kuria uthomaga, nitugukutumana ngeithi cia wendo wa Mwathani na tukuishi mahinda mega. Na hindi ingi ungigoka gucera uikare o guku turathimwo hamwe. Tuwapigie makofi tena. Asante. Ningwenda kunyita ogeni aria matatuyorera kuhitukira mtandao itu, onao nituracokia ngatho ni undu wao na tukamahe gitio. Tumewakaribisha sana, tubarikiwe pamoja. Kanisa tuwapigie makofi pia. Gwenda kunyita ogeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi, murata wa kanitha uyu miaka yari na hau mbere, na ni acokete guka gucera na guturehera ndumiriri ya Mwathani. Etagwo Mother Solomon. Mother Solomon umite Presbytery ya Ruiru, Parish ya Ruiru East, congregation etagwo PCA Mashini. Karibu sana Mother. Kirathimo turathimo hamwe kuhitukira kiugo kia Ngai, na Ngai akuhuthire kuringana na uria ungienda. Tumu appreciate na njira ya mwanya. Muthi tunatongorio ni Peniel District na nimathiite wega, na ningumucokeria ngatho ni undu wa gwitikira kwiyumiria gutungata utongoretio ni elder, retired elder Lea Mugure wa Gitonga. Asante sana. Tu appreciate Peniel District. Na nindona mauma na athuri atatu. Oroci ndukiri wa hinya muno. Athuri mahurirwo ruhia cia atatu. Atuhoe Ngai ati ni akumongerera mathie makiongererekaga. Niguo Deacon Macharia. Asante sana. Next Sunday tugatongorio ni deacons othe. Please deacons mwiharirie. Na mwarikia service o Sunday yo nitugakorwo na Deacons Fellowship, na coordinators ni maramuria mwitikire kwiyumiria. Deacons ni muonekete amwe matiroka fellowship, na koguo muthenya ucio mwitikire kuona na njira ya mwanya. This fellowship cihana tao muthenya wa Wednesday tugakorwo na Shalom, aria magakorwo kuria Shalom Grounds kwambiriria thaa 11. Nayo district ya Neema o muthenya ucio wa Wednesday magacemania kwa Priscilla Wanjira haria hakuhi na Oldoyo Kirugoya Road. Members magacemania haria Absa Bank nigetha mahote gutwarana hamwe. Naguo muthenya wa Thursday district ya Emmanuel magathie kwa Esther Rohio ya Kairo kwambiriria 4:45. District ya Macedonia magacemania muthenya wa ucio wa Thursday magathie mucii kwa Elder Mrs Moshe kuria Thaithi. Ona members ya Macedonia marorio magacemania thaa 9:30 haria Mathai mahote gutwarana hamwe. Nayo district ya Ebeneza magacemania muthenya wa Friday kwa Mr and Mrs Kifunja kuria Mwanda hakuhi na Abadea Hotel. Nao members ya Ebeneza marorio macemanie Sam Kem thaa 10:30 nigetha matwarane hamwe. District ya Utugi magakorwo guku kanitha-ini
kwambĩrĩria 4:45. District ya Jerusalem muthenya wa Friday matigakorwo na fellowship, nĩ magakorwo na fellowship muthenya wa Wednesday, na nĩ fellowship ya gũcakayana mũmemba wao ũluzĩte brothers. District ya Jordan magacemania gwa Sara Nyawĩra. Nĩ ngũcunga mũhera nĩ tondũ gĩthũngũ ngũthomete ũndũ ũngĩ, no nĩ ndakorektwo nĩ Sara Nyawĩra aikaraga Mathaithi. Members ona a Jordan marorio magacemania Mathai supermarket thaa 10 nigetha matwarane marĩ hamwe. Na oho members othe a Jordan nĩ marorio macemanie twarĩkia service o harĩa gate-inĩ ya nyũmba ya mũtungatĩri. Peniel mũgathiĩ Guildhall o mũthenya ũcio wa Friday 4:45 p.m. Baraka magathiĩ mũciĩ kwa Frederick Kariuki aikaraga building ya Lucy Werũ harĩa opposite AFC Bank. Shunem magathiĩ Pakoni kwa Mary Maina kwambĩrĩria 4:45 p.m. Tumaini mathiĩ mũciĩ kwa Lucy Njigua ũrĩa aikaraga nyũmba cia Posta iria irĩ hakuhĩ na Biashara Plaza kwambĩrĩria thaa 11. Bethlehem District magathiĩ kwa Mr. and Mrs. Mwangi Kangosho, na members othe a Bethlehem marorio magacemania Absa nigetha matwarane marĩ hamwe 4:45 p.m. Na nĩrĩa macio mangĩ nĩ atĩ nĩ gwakorwo na AA therapy session mũthenya wa Wednesday mweri 20 kwambĩrĩria 4:45 p.m. kũrĩa kwa Youth Hall. Mũraririkania atĩ moderatorial visit ĩrĩ okuo Saturday no yũkĩte mweri 23 kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho o gũkũ PCA Karatina. Elders othe deacons nĩ mararirikanio atĩ mekinyie matagũtĩra, please mumenye mutikahae gũgatĩra. Rĩanĩrĩa rĩu rĩngĩ riuma rĩa kuma Kirimara West Presbytery, it is now overtaken by events. Already ordination nĩ thire na mbere. Nĩ tũraririkanio na nĩ tũgetwo igongona-inĩ rĩa kũritaya kwa Elder Stephen Rungu Gĩthua, nĩ elder wa kũrĩa mũciĩ wa Karura, rĩgakorwo mũthenya wa Sunday mweri 24 o kũu PCA Karura kwambĩrĩria thaa 3:30, na thutha-inĩ nĩ gũgakorwo na reception o kũu kanitha-inĩ wa PCA Karura, na nĩ maratwĩta ta kanitha na arata nigetha tũkũngũĩre ũhoro wake wa kũritaya from eldership. Ndĩna marũa maumĩte kũrĩ chief a Karatina na ndiramuona ũmũthĩ, etagwo Dadson Ithiru, ĩramenyithia arĩa marĩkĩtie form 4 ũhoro wa career guidance and counseling, na makerwo atĩ National Government Administration Officers a Karatina Town makĩnyitanĩra na administrations of Technical Training Institute nĩ mara-invite arĩa othe marĩkĩtie form 4 for a career guidance and counseling workshop mũthenya wa Friday mweri 22 harĩa wabici-inĩ cia civil registration boardroom harĩa twĩtaga ha birth and death registration hakuhĩ next to wabici ya chief Karatina thaa 4, na magathomithio ũhoro wa topics cia courses selection, scholarships available na how to apply for help. Inyuothe nĩ mũranyitwo geni arĩa mangĩkorwo makĩbatara ũtungata ũcio. Tũranyitwo geni na tũkamenyithia atĩ Njeri ũrĩa wĩta Njeri Mazingira anyitanĩire na Mental Wellness Warriors Hub nĩ maratwĩtĩra event ĩretwo Car Sober Season 4 Mathira Edition, na theme nĩ Roots of Wellness, ĩrĩa ĩgakorwo na activities ta cia tree planting, bike riding na mental health session. Ĩgakorwo mũthenya wa Saturday mweri 23 kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa Karatina Stadium. Arĩa marĩ na mĩithikiri mararegister na ciringi 200, na arĩa ũtarĩ na mũithikiri no ciringi 500 nigetha kagĩa na ũhoro wa participate in that event. Youth a kanitha ũyũ matongoretio nĩ Jose, mũramenyithio you take part in this. Ndiona andũ rehaga gĩacobko, so you spearhead the youth. Nĩ tũracokerio ngatho kuma health board, kuma kũrĩ patron wa health board hamwe na members ya health board, maracokia ngatho kũrĩ ithuĩ members na kanitha nĩ ũndũ ũrĩa tũramanyitĩrĩire hamwe na family ya Baby Maxwell ũrĩa warĩkirie kũhurũkio mũthenya wa Friday, na makauga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Twĩna ngatho ingĩ ciumĩte kũrĩ family ya Grace wa Kĩũrũ arĩa maracokeria kanitha wothe ngatho, na members magacokeria Shalom District, magacokeria members othe a Women's Guild,
na mutungatiri wa parish no Reverend Wilson Maina ni undu uria onao maramanyitiriire ihinda ria marari naryo iritu maratigitwo ni mwendwa wao na magacokia ngatho cia mwanya ni undu wa wirutiri wanyu kuma support presence na magaheana bahasha ya shilingi 2,000 ni undu wa gucokia ngatho. Tuwapigie makofi tafadhali. Kuma kuri evangelist wa parish ni aramenyithia aciari othe aria mari na students a miaka 13 and above ati ni gukorwo na crash program ya catechism classes kumagia muthenya wa Tuesday up to Friday kwambiriria thaa 3 cia rucini kinya thaa 6 na classes icio igukorwo guku kanitha-ini. Please take note of that. Those with students 13 years and above to please enroll them for that crash program taking place next week starting from Tuesday all the way to Friday. Members a evangelism ni maramenyithio ati ni magucemania after this service haria ja na makara members acio othe na mundu wothe ungikorwo ni akoragwo na ritana ria ku join evangelism athie anyitanire hamwe nao nigetha mahote kwaririria maundu maria mari mbere yao. Nitukwenda kumenyithia officials othe ya PCMF, officials othe ya Women's Guild na officials othe ya church school ati nitukwenda gucemania nao after githomo giki kuria vestry nigetha twariririe maundu maiganona. Angirikiriria ni ati tunakieha tukimenyithia ati mumemba wa Jerusalem district ugwitwo Masi Mukami akafugwa ni aluzete brothers ciake 2 na nituramuria ta members tuhote kurugama nao na mahoya ihinda-ini riri iritu maluzete brothers eri hamwe na ni undu woguo Jerusalem district ni bangite gugathie macakaya kwa Masi Kafugwa kuria Jambo muthenya wa Wednesday kwambiriria thaa 10 na nituroria members aria othe mangihota kuonekana muthenya ucio tunyitanire na Jerusalem district kwa memba witu witwo Masi nigetha tucakae na tuhoe hamwe nao. Brother umwe wacio mahurukite akahurukio muthenya wa Friday kuria gwitagwo Muruguru haria ugithie na Nyeri na Ngai athie na mbere na kumomiriria na kumahe hinya ihinda-ini riri iritu mari nario. Hau niho tugukinyia matangatho ma muthenya wa umuthi. Ngai wa murathime na ningumwendera a beautiful week ahead na ihinda riega tugithie na mbere na gutungata thiini wa nyumba ino ya Mwathani. God bless you so much. Kore irada masare ruhi rwega ni hinda ringi ria kwigua tugithomera mathoma maitu memeri kuma Luke 3:8-14 na muthomi ni Caroline Kariuki. Ria keri kuma Matthew chapter 9-15 ya 17 ni Pase wa Jiru. Mwathani agocwo. Toguo moigua tuguthoma Luka 3 kurutia muhari wa 8 kinya wa 14 na niĩ ngũmũthomera rĩtwa nĩ Caroline wa Kariuki na Kristo mwana wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Twauga Luka 3 kumia muhari wa 8 kinya 14 na tũtwarane. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ciarai maciaro maria maringaine na kwĩrira na mũtigaitĩke kwĩra na ngoro cianyu atĩrĩ ithe witũ nĩ Iburahĩmu, nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ Ngai ahota gũtũma ciana cia Iburahĩmu ciume mahiga-inĩ maya. Na ningĩ rĩu ithanwa nĩrĩrĩkĩtie kũigwo itina-inĩ cia mĩtĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ.
nao andũ a kĩrĩndĩ makĩmũria atĩrĩ, korwo nĩ ũguo-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga andũ a kĩrĩndĩ rekei tũcokere hau. Na ningĩ rĩu ithanwa nĩ rĩrĩkĩtie gũikio itina-inĩ cia mũtĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa ũtarĩkĩtie kũigwo gĩtina-inĩ cia mũtĩ mũtĩ o wothe ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Nao andũ a kĩrĩndĩ makĩmũria atĩrĩ, korwo nĩ ũguo-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa? Nake agĩcokia akĩmera atĩrĩ, ũrĩa wĩ na nguo igĩrĩ nĩ ahe ũrĩa ũtarĩ, nake ũrĩa wĩ na irio nĩ ekage o ũguo. Ningĩ gũkiuga etia mbia atĩrĩ, nake ũrĩa wĩna nao nĩ ahe ũrĩa ũtarĩ, nake ũrĩa wĩna irio nĩ akĩhe, wĩna irio-rĩ nĩ akĩhe o ũguo. Ningĩ gũgĩkiuga etia a mbia cia igoti makabatithio, nao makĩmũria atĩrĩ, mũrutani, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa? Nake akĩmera atĩrĩ, mũtigetie andũ kĩndũ tiga o kĩrĩa mwathĩtwo mwĩtagie. Nao athigari makĩmũria atĩrĩ, na ithuĩ-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa? Akĩmera atĩrĩ, mũtikananyarire mũndũ, ona kana mũtunye mũndũ kĩndũ nĩ kũmũigĩrĩra, na ningĩ mũiganagwo nĩ mũcara wanyu. Injili iendelee. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgũthoma Mathayo 9 kuma mũhari wa 15 nginya 17, na nĩ ngũthoma. Nake Jesu akĩmoria atĩrĩ, kaĩ andũ a kĩhikanio-inĩ mangĩhota kũigua kĩeha hĩndĩ ĩrĩa mũhikania arĩ hamwe nao? No matukũ nĩ magoka marĩa mũhikania agakorwo athengetio kũrĩ o, na hĩndĩ ĩyo nĩmakahingia kũrĩa. 16. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrata nguo ngũrũ na ndamĩ ta taama mwerũ, nĩ ũndũ ndamĩ ĩyo ĩmĩratĩte yamĩgucia, nguo ĩyo nĩ ĩgũtembũka makĩria. 17. Ningĩ andũ matingĩkĩra ndibei ya mũhihano mondo ngũrũ, nĩ gũkorwo mangĩkĩra mondo ciatembũka na ndibei ĩitĩke, ona mondo ciũre. No mekagĩra ndibei ya mũhihano mondo njerũ, nacio cierĩ igakĩario. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Thengiũ mũno nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũkũharĩria ngoro citũ na kũina rwĩmbo namba 387 new old 299 na gwĩta mũhunjia. Rũgame. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He ngoro ta yaku, he wendo ta waku, he wendo ta waku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He ngoro ta yaku, he kĩhata gĩaku, he kĩhata gĩaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He ngoro ta yaku, he
ngekwirira tondu wa hinya waku na thacia ngoro yaku ngorota yaku ndeithia gũgwĩtĩkia tondu wa hinya waku na thacia ngoro yaku ngorota yaku ndeithia gũkumbũra tondu wa hinya waku na thacia ngoro yaku ngorota yaku. Mwathani agocwo. Baba muikare thĩ hanini. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Martha. Na ndikumwĩrĩte nĩ nyinaga. Praise God. Ngeithio ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tera ũcio mũrigainie nake kana ena gĩkeno kĩa ũhonokio. Nehemia akĩra andũ tũtikũrĩra rĩngĩ. Rekei gĩkeno kĩa ũhonokio gĩtuĩke hinya witũ. Praise God. Renda kũina rwĩmbo tũcoke tũigue kiugo mau mangĩ nĩ tũkũmenya. Nĩ nyinaga na nyĩmbo ciakwa cia YouTube njĩtagwo Martha wa Solomon. Renda kũina rwĩmbo rũroiga thakame ya Jesu yaragia maũndũ mega mega mega. Ikararagia magongona ma Naruto. Ikaria kinyume na migambo yothe mĩũru ya thũ yarĩtie. Ikaria muoyo. Thakame ya biri ĩkĩaria kũrĩhanĩria. Ũkambararia igongona rĩa thakame. Ndũgĩtwĩkĩrĩre. Ubora uge agua.
ririkana matoranirie na ũira wa tũnua na thakame ya gatũrũme matoranirie na ũira wa tũnua twao na thakame ya Jesũ tondũ nĩrĩ na hinya na ithuĩ nĩtũcenjia ũira wa tũnua twitũ gũtarĩ inyokĩra we wĩna hinya aya okorwo ndũrĩ na hinya ũkĩra uge wĩna hinya aya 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 thakame ya Jesũ ĩraria maũndũ mega thakame ya Jesũ ĩraria maũndũ manene aya uga wĩna hinya uga wĩna hinya ndũkoige ndũrĩ na hinya haleluya Jesũ ĩraria maũndũ mega thakame ya Jesũ ĩraria maũndũ manene thakame ya Jesũ ĩraria maũndũ mega thakame ya Jesũ ĩraria maũndũ manene haleluya aya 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 ũrĩa ũtarĩ na hinya kiugo kiugĩte ũkĩra uge wĩna hinya tondũ matoranirie na ũira watũnua twao na thakame ya gatũrũme haleluya amen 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 ũcio mũrigai-inĩ ũmbũrage ndũkanareke kanua gaku karia ndeto cia kũhotwo matoranirie na ũira na thakame ya gatũrũme tondũ ĩna hinya Bwana asifiwe Jehova nĩ twagũtĩĩa twakwambararia tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kiugo gĩaku nĩ muoyo maandĩko maroiga ũkĩambararĩtie ona gũkĩra rĩĩtwa rĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai gĩkĩ kiugo wambararĩtie ũguo kĩrotũgĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩrotungata ngoro ĩ haha Mwathani kĩrohonia ngoro ĩ haha Baba kĩrogarũra ngoro ĩ haha kĩrocenjia ngoro ĩ haha kĩrĩhorĩrĩria ngoro ĩ haha kĩreka maũndũ manene Mwathani maandĩko maku maroiga atĩrĩrĩ Ngai atĩ nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnoretwo maita merĩ nakĩo kiugo gĩaku nĩ muoyo nakĩo kiugo gĩaku nĩ roho wagĩtũma gĩticokaga ũguo burĩ no nĩ kĩhingagia ũrĩa gũtũmĩte gĩgeke kĩrohingia mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ oime haha na ũira mwerũ Ngai oime haha ũrũhĩirio hinya oime haha ũrũhĩirio mũtũrĩre naguo ũgoci wothe ũgũcokerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya amen ngeithĩria neighbor mwĩre nĩndamũgeithia ũramwĩra ageithio no mwĩra nĩageithio nĩ Martha wa Solomon nĩ mũthuri wakwa na rĩrĩa ngumaga mũciĩ nĩndĩmwĩrire nĩndĩroka ndinoka ngungĩte nĩnjũĩ o kũrĩa ndĩ praise God ngũkĩte na mwanake wakwa wĩ haha ũcio nĩwe mũnini acio angĩ ao nĩ anene ũtirũngĩtĩkĩra kuma na thutha na nyina gatondĩka ikandarĩ kendaga gũtwarana na mamu wao Bwana asifiwe niseme nimeokoka Yesu ni Bwana ndanakorwo gũkũ hĩndĩ ĩngĩ na rĩu Ngai nĩandeithĩtie ngacoka rĩtwa rĩake rĩgocwo no ũrĩ wona tarĩ ona thura ĩno handũ oya guoko kwa nĩ wona thura ĩno handũ kamũriganagĩrwo nĩ andũ ndĩrona madamu yaratirikana kamũriganagĩrwo nĩ andũ na ruati atakĩrĩ tene Bwana asifiwe niseme nimeokoka nimekuja nikiwa nimelindwa na nampenda Bwana praise be to God witũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Rũirũ parish itũ ĩtagwo Rũirũ East na harĩa ndutaga wĩra kũrĩa PCA head office ngoragwo wabici ya Sacco
ni overseer goria sako irathie na mbere. Praise God. Turi sako emwe main ya kanitha na koragwo kuria PCA headquarter. Praise God. Ongenda kuingira sako njega ri anaga dividend wega na makiria 10% na itigathie thi, mimi ndio utaona. Mwathani agocwo. Jetha ona njira irio kunjetha, and I will guide you and you will never regret. Praise God. Ndeha ni undu wa kiugo kia Ngai na mahinda maria ndiretirwo nyambe njokerie Elders ngatho muno na mutungatiri in his absence ni undu wa kuhe opportunity no ona gwitikirika na kuhe opportunity. It takes God. Ndiraheirwo ndumiriri roiga the fruits of repentance. Fruits of repentance. Ndeo ndirerwo niyo message na ndirerwo thimu ya nyumite Isaiah 43 verse 19 na ngigeria kurelate maundu macio meri. Kiugo kia Ngai kiroiga ati ni ndiroka gwika undu mweru na ni mukwiyonera, ni mukwiyonera. Mwathani agocwo. Na ni ndirageria kurelate ndirona gutire hindi ungiuka woe kindu kieru toguo twathoma thiini wa Mathayo 9 ati nguo njeru ndukimikira igwetagwo ndama kana igwetagwo atia kiraka. Mwaririkana iraka ciho ciekagirwo. Ngai ni mwega ni tuimire thina-ini wa iraka. Ciana ciathia ithuri hindi itu nona mundu ena kanyatha ke mwana gekiritwo iraka ona gatiramenyekere ari original yari ki. No kiugo kiroiga atiriri ati ndungioya nguo njeru ndungimikira kiraka ki gikuru. Mwathani agocwo. Acoka twerwo ati nayo ndibei njeru ndungimikira ki mondo nguru. Hallelujah. Ni tondu mondo ya nguru ndikuhota gu contain ki ndibei iyo. Mondo ya nguru no ipasuke na itake ndibei iyo. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai arera nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. No angĩkorwo arora thĩinĩ witũ arona tũhana mondo ngũrũ, kĩndũ kĩu kĩerũ ndangĩhota gũka gwĩkĩra. Hallelujah. Angĩkorwo thĩinĩ witũ arakora tũhana kanyatha kau, nĩ mona kanyatha kau kahũragwo tũraka nginya gatiramenyeka kara ya mbere yarĩ ĩrĩkũ. Angĩkorwo Ngai arakora tũhana ũguo no egũtwĩra atĩrĩrĩ, I need to renew your might. Mwathani agocwo. Nĩ tũrabatara twerũhĩrio meciria, twerũhĩrio mĩtũrĩre nĩgetha tũtwarane na Ngai. Na kĩroko nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ hatũranagwo hihi na Ngai. Nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai ũngĩthoma kuuma kĩambĩrĩria nĩwe weraga Ibrahimu, akera Isaka, akera ciana cia Isiraeli, niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Hallelujah. Ũrĩa wamũrutire kũrĩa ũkombo-inĩ wa Misiri. Mũngĩgaikara thĩinĩ wakwa, mũtũũre thĩinĩ wakwa, na niĩ nĩ ngamũrathima. Hallelujah. Genesis chapter 17 nĩ nyendete kiugo kĩu mũno. Tondũ nĩ mahinda marĩa Ngai akorire Ibrahimu na mĩaka 99. Akĩmwĩra nĩ ndoka rĩngĩ tũgĩe kĩrĩkanĩro nawe. Na no agĩte na kĩngĩ harĩa kĩambĩrĩria 15. Mwathani agocwo. Ngai atwaranaga na andũ rĩrĩa mwĩna kĩrĩkanĩro. Hallelujah. Na harĩ kiugo kiugaga andũ arĩa mangĩgĩtwarana atĩa matangĩkorwo marĩ na karĩko. Hallelujah. Koguo karĩko gaitũ na Ngai nĩko tũrabatara kũmenyerera nĩgetha ciĩranĩro iria twĩrĩire ituĩke cia gũkinyanĩra. Hallelujah. Kĩroko rĩrĩa ngwaragia nĩ heanire example. Ndoiga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ tũikaranagia na Ngai tũhana tũrenda kũnyita kĩrĩa kĩrũhĩ-inĩ rwake. Na nyambĩrĩirie na kũmera atĩrĩrĩ, Ngai ena ibataro na noguo ndoka gũkwĩra wĩra ũcio mũrigainie Ngai ena ibataro. Mahinda marĩa Jesu thĩinĩ wa Johana 4 mũhari wa 23 aragia na mũtumia Mũsamaria. Amwĩrire mũtumia wa Mũsamaria ayaga Jesu ng'ano no matiatwaranaga na Jesu. Jesu aragia ũhoro wa muoyo nake mũtumia ũyũ aragia ũhoro wa ũndũire wa kwao. Na ũrĩa wekagwo. Mwathani agocwo. Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai mahinda marĩa tũrĩ aretha arĩa mekũmũmathana na roho. Hallelujah. Na tacio rĩ nĩo Ngai aretha. Hallelujah. Koguo angĩkorwo Ngai he kĩndũ aretha onake ena ibataro inene gũkĩra rĩaku. Mwathani agocwo. Koguo nĩ kũradipendi atĩrĩrĩ, we nĩ
nĩ ũrarũmbũyania na ibataro rĩa Ngai. Haleluya. Kana ũrarũmbũyania ono kĩrĩa kĩrũhi rwake. Nĩ tondũ okorwo tũteng'eranĩtie tũtũra ihenya tũteng'eranagia na kĩrĩa kĩrũhi-inĩ rwa Ngai na tũkonaga Ngai te unfair. Haleluya. Ngai ũyũ wetagĩrĩrwo miaka nenda miaka rudi twari anini no tũmwetereire nĩ tũkũrire tũmwetereire kagĩkĩ kĩrũhi rwake arekagia rĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. Ndaheana ngerekano ũrĩa ndathire taũni mũthenya ũmwe. Nyotete mũno ngĩingĩra nduka-inĩ ngĩgũra gacoda. Na mahinda marĩa ndanyitire gacoda ũguo rĩ ndeciria ũrĩa ngũkanyua ngĩkunda rĩa mbere. Ngiuma hau ngĩcemania na gacũkũra. Nako gatikwenda kũmenya ona gatirenda kũmenya ona gatiarorire thura yakwa. Konire o gacoda gakanyitĩte na rũhĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ kahũtu rĩ. Gokire kanjĩrĩte ndũhe. Ona ndikerĩte nĩ ndakahe gakĩgutha na gagĩthiĩ gakĩnyua. Mwathani agocwo. Andũ aingĩ tũhana gacũkũra kau. Tuonaga Ngai hĩndĩ ciothe akĩhĩtũka o kĩrĩa kĩrũhi-inĩ rwake. Tũrenda kũgutha hakuhĩ tũringe Ngai ngeta. Mwathani agocwo. But it can never happen. Hallelujah. Until we meet the need in the heart of God. Mwathani agocwo. Koguo Ngai kĩndũ enakĩo rũhĩ-inĩ no ngoro-inĩ yake hena ibataro. Hallelujah. Nĩ tũhingie ibataro rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa Ngai. Nakĩo kĩrĩa kĩrũhi ona ndamenyaga kĩrekereria. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũthamaki ahutagio ngoro yake. He mũthamaki wetagwo Herode. Praise God. Akĩinĩrwo mwari akĩpresent wega mũno. Herode agĩkena. Erire mwari nĩkĩ ũkwenda kũheo. Haleluya. Mũthamaki angĩkenio nĩwe ona ndamenyaga akiuga nĩkĩ ũkwenda. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ngoro ya mũthamaki nĩ ĩhutĩtio nĩwe. Mwathani agocwo. Mũthamaki kũinĩrwo tu gũtũmaga arute kĩndũ. Ona he mũndũ wetagwo Jefitha. Onake nĩokire akenete mũno. Mwathani agocwo. Na agĩthiĩ akĩheana mwĩhĩtwa. Mũthamaki nĩ arutaga mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wa ngoro yake gũhutio. Tera ũcio mũrigai nĩ ahutagia ngoro ya mũthamaki. Abotigana na kĩrĩa kĩrũhi-inĩ. Hallelujah. Can you touch the heart before you follow what is in the heart? When the heart is happy, he will not know when he will release. In fact, ona ndekũmenya akĩrekia kĩrĩa kĩ guoko. Hallelujah. Mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa ngoro ndĩraroraga kiugo kĩu kĩa Ngai. Ndĩreciririe atĩ maciaro magũthiĩ na njĩra cia kwĩrira. Hallelujah. Ngai witũ mahinda marĩa twaranaga na ciana cia Isiraeli aikaraga akĩmaririkanagia akamera niĩ Ngai ndĩ mũtheru. Akĩra Musa thĩinĩ wa Leviticus 19 verse 2 atĩ me I am holy, you must be holy. Hallelujah. Condition cia Ngai iticenjagia. Ithuĩ twendaga icenjie. Bwana asifiwe. Ithuĩ twendaga kũjustify. No condition cia Ngai ndarĩ acenjia. The Bible says he is the same yesterday, today, and forever. Mwathani agocwo. No na twehera thĩ ĩno tũkamũkorwo harĩa aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na akahũthĩra justice yake atue cira na kĩhoto. Gũtirĩ ũndũ ũcenjagia Ngai. Mwathani agocwo. Atwaranaga na arĩa mararĩa kĩrĩko nake. Haleluya. Nĩ ũrĩte kĩrĩko gĩaku na Ngai. Nĩ ũmenyereire kĩrĩko gĩaku na Ngai. No ngĩgakora nĩ wahĩtia kĩrĩko rĩ. Kiugo kiugaga mũndũ mũthingu nĩ wa magwa maigana. Mũgwanja na no acokaga agokĩra. Thimo 24 mũhari wa 16. Atĩ mũndũ mũthingu no agwe maita mũgwanja no nĩ arahũkaga rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na maciaro ma kwĩrira na gũcokerera Ngai. Mwathani agocwo. Na tũrerira tũcokerere Ngai nĩgetha ngoro citũ itige kũhana nguo ĩno njerũ. Tũrenda gwĩkĩrwo tũtama tũkũrũ. Itige kũhana ndibei ĩno njerũ. Ĩrenda gwĩkĩrwo tũmondo tũkũrũ. Haleluya. Taiga nĩ ngweheria kamondo gakũrũ. Ndĩrenda uge nĩ ngweheria kamondo gakũrũ nĩwe ũrera. Ndũkere neighbor tigana neighbor. Wana ũkorwo nĩ aboekire nĩ kũhunjĩrio nĩwe. Niĩ nĩ ngweheria kamondo gakũrũ. Nĩgetha Ngai agĩũka gwĩka ũndũ ũyũ mwerũ. Aitĩrĩre ndibei ĩno yake njerũ
ngoro-inĩ yakwa kore ĩ njerũ. Aroma 12 mũhari wa 2 kiugaga atĩa? Do not be conformed to the standards of this world. Hallelujah. Ithuĩ ti ithuĩ akũgarũrwo nĩ thĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ akũgarũra thĩ. Mwathani agocwo. No ngĩrora mahinda marĩa tũrĩ, akristiano nĩ magarũrirwo nĩ pattern cia thĩ, makĩgarũrwo nĩ lifestyle cia thĩ, mainaga rũrĩa rũrainwo. Hallelujah. Haros. Waigua thĩ ĩrorete na gũkũ, ũkaiga ona niĩ ndĩ wa mwena ũcio, nginya ndũrarũĩrĩra Kristo, ndũramenya kĩrĩko kĩrĩa mwarĩire nake, ũkarekania kĩrĩko na mĩhĩtwa ũrũmĩrĩire thĩ. Do not be conformed. Kiugo kĩu gĩcokaga gĩkoiga, but be renewed, be transformed by the renewal of your mind. Koguo nĩ harĩ na kwerũhio. Hallelujah. Kwerũhio kwa meciirĩrie nĩgetha Ngai oke atwĩkĩre ũndũ ũyũ mwerũ. Mwathani agocwo. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ta kĩndũ gĩtagwo the mindset. Hallelujah. Kĩndũ kĩrĩa kĩagiririe metagwo atĩa? Ciana cia Isiraeli igakinya kũndũ gwĩtagwo Kanani. Thĩna ndwarĩ kĩndũ kĩngĩ, thĩna warĩ haha. Taiga thĩna warĩ haha. Aona hutia yeni ũguo ũkĩriguo wega. Thĩna warĩ haha. Mwathani agocwo. Marĩ na negative mindset. Nĩ maremirwo nĩ kweheria mindset ya ũkombo. Mwathani agocwo. Mindset ya ũkombo rĩ, ĩtũmaga mũndũ atũre mũtũrĩre ũtarĩ wake nĩ tondũ arona abatie gũikara o ta ngombo. Mwathani agocwo. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathoma agakĩria stand 8 mindset ya ũkombo. Nĩ wagirĩtie Ngai akwĩkĩre ũndũ mwerũ. Mwathani agocwo. Gwitũ gũtirĩ mũndũ igaga kabiacara gakarũgama. Tuothe tũthiaga tũgĩcũngaga tũkĩhingaga maitho mindset ya ũkombo. Nĩ tondũ arĩa angĩ economy ya Kenya nĩ ĩritũhĩte mũno, biacara no kũhinga tũrahinga mindset ya ũkombo. Uga mindset ya ũkombo nĩyo yagiririe ciana cia Misiri igakinyanĩra cione Kanani. Praise be to God. Na ciana ici rĩ mathire gũthigana harĩa Ndari 13 mũhari wa 28 nginya 33. Andũ 10 marathiĩ gũthigana makone bũrũri ũrĩa Ngai amerĩire. Andũ 10 makenda gũtua Ngai nĩ wa maheni. Reke ngwĩre Ngai akĩrakara. Toiga Ngai akĩrakara. Ngai akĩrakara. Ngai nĩ athũire andũ mataramwĩtĩkia. Magĩthiĩ makĩona mũigana wa marimũ. Mwathani agocwo. Na magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, tuonire ariũ a Anaki na memĩrĩ mĩnene ĩigana ya marimũ. Mwathani agocwo. Amwe aitũ twagaga kuona Ngai tondũ tũrona ariũ a Anaki andũ mahana marimũ. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩu kĩ mũtũrĩre-inĩ waku? Ũrona kĩbiga kĩhana kĩ mountain, kĩhana kĩ giant. Andũ aya macokia ripoti njũru. Ngai ndayagagia. Kwarĩ na andũ erĩ, uga Joshua na Caleb. Joshua and Caleb. No ngĩthiĩ harĩa Numbers 14 verse 28. Ngai akiumbũra na kanua gake atĩ tiga Joshua na Caleb nĩ tondũ marĩ na mwĩcirĩrie na roho wĩna ngũrani. Hallelujah. Acio no makona bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao. Mwathani agocwo. Ngai agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nao acio angĩ nĩ tondũ moimbũrire o kũhotwo. O ũguo moigire, ũhingũre Biblia yaku, Ndari 14 mũhari wa 20. O ũguo moigire na tũnua twao, noguo gũgũtuĩka. Ngai, Mwathani agocwo. Hallelujah. Atĩ Ngai rĩmwe atũroraga akoiga, o ũguo tũroiga na tũnua twitũ, noguo gũgũtuĩka. Praise God. Ndũkĩrira rũcinĩ, wambĩrĩria kuuga mũgongo ũrĩa wakwa. Nĩguo ũcio na ndĩrona ta ũkũhota gũthiĩ kanitha. Ĩyo nĩ pressure yakwa ningĩ nĩ ũkĩrĩte. Ũcio nĩ cukari ũrĩa wakwa. Icio nĩ ciana iria ciakwa itanjiguaga. Ngai akiumbũra Ndari 14:28. O ũguo mũroimbũra na tũnua twanyu, ũguo noguo gwĩka. Mwathani agocwo. Can you say words are powerful? Can you say words are powerful? Kiugo gĩakaga na gĩgakũra. Kiugo kĩhandaga na gĩkamunyũra. Mwathani agocwo. Kiugo kĩrehaga muoyo na gĩkarehe gĩkuũ. Mwathani agocwo. Nĩ tũtigei tũkũtinda tũkĩrĩra nĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũritũhire. Tukiugaga atĩ economy ya Ruto.
Economy ti ya mundu. Mwathani agocwo. Nĩ economy yakwa ĩprogramagĩrwo kũrĩa matu-inĩ. Afilipinya mũhari wa 19 ĩtiho yugĩte nĩ 13 kana 19 that I provide for all your needs according to my riches, not according to the economy of Kenya. Mwathani agocwo. Kũringana na ũtonga wakwa ũrĩa hithĩte kũrĩa matu-inĩ njigagĩra ciana ciakwa. Tara ũcio mũrigania Ngai nĩ arĩ ũtonga wa ciana ciake. We nĩ wotoĩ. Ngai nĩ arĩ ũtonga wa ciana ciake. Thoma Isaia 45 mũhari wa 2:3 atĩ nĩngatuaga mĩrango ya icango ngũnengere ũtonga ũrĩa ũhaĩtwo hitho-inĩ. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũrigania economy mũkĩrĩra nĩyo ndikarĩra rĩngĩ. Werĩraga wĩika ndikarĩra nĩ economy rĩngĩ. Indo ciakwa ihaĩtwo kũrĩa hitho-inĩ na kũu Ngai nĩwe wĩ hinya wa gũtua ngeo mĩrango. Mwathani agocwo. He handũ ndĩraragia ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ta mũkristiano, ikaraga wĩna mwĩcirĩrie wa ambassador. Can you say an ambassador? Ambassador akoragwo eũ? Akoragwo mũrũgamĩrĩri wa bũrũri wake agoka bũrũri ũngĩ. Ta rĩu ambassador wa US ũrĩa ũkoragwo Kenya kana wa UK ũrĩa ũkoragwo Kenya ndarĩ handũ affectagwo nĩ mathĩna ma Kenya. Mwathani agocwo. You are an ambassador of Christ. Hallelujah. Mathĩna ma Kenya ma bũrũri ũyũ gũkũ rĩrĩ ũrũgamĩrĩire kingdom ya matu-inĩ. Mathĩna ma gũkũ rĩ ona matibati gũkũ affect mũthenya ona ũmwe. Nĩ tondũ wake mabataro make mothe rĩ tuwe wĩtangĩkagĩra atangĩkagĩrwo nĩ bũrũri wao. Uga bũrũri wao. Kuma mũthĩ ndĩikaraga ta ambassador. Ona ngĩtuĩkania taũni-inĩ ndĩthiaga ta ambassador. Nĩ ndũgamĩrĩire kingdom ya igũrũ. Ũtonga wakwa ũhaĩtwo hitho-inĩ. Wĩkũrĩa in the riches of glory. Koguo ndirĩ hĩndĩ ngaga. Tokagĩra ũtuĩke wa gũcenjia mĩario yaku waragia ũguo. Na nĩ ũkuona maũndũ marĩa ũreta nĩmo mekwambia gũka. Hallos. Kanua gaku maũndũ marĩa kararia nĩmo mekwambia kũmanifest. Nĩ tondũ ciĩko citũ nĩ irĩ muoyo. Bwana asifiwe. Ngwenda kuuga atĩa mahinda marĩa twathiĩ na njĩra cia kwĩrirĩra Ngai nĩgetha tũriniu na tũcenjie nĩ tũthiaga na kĩndũ gĩtagwo ũtheri wa Ngai. Uga ũtheri wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũtheri wa Ngai. Mahinda marĩa ũrathiĩ na ũtheri wa Ngai ona korwo thĩ ĩno gwatendera nĩ tondũ kũndũ guothe nĩ gũtenderu. Hallelujah. All the foundations have been shaken. Mwathani agocwo. Na kiugo gĩkoiga thĩinĩ wa Psalm chapter 3. Is it verse 11 or 11:3? That when the foundations are shaken, what shall my righteous people do? Mwathani agocwo. Mĩthingi nĩ mĩenyenyu. No we njĩra ciaku itigatendera. Nĩ tondũ kwĩna ũtheri wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta ũtheri wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Thimo 4 mũhari wa 18. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ. Atĩ the paths of the just, reke na gĩthũngũ, are like the morning light that shineth by day, by day, by day. Hallelujah. Atĩ njĩra cia mũndũ ũrĩa mũthingu ihana ũtheri wa kĩroko ũrĩa ũthiaga ũkĩongererekaga ũgakuongerereka o ũrĩa kũrakĩa o ũrĩa kũrakĩa. Mwathani agocwo. Koguo ũtheri waku wa mũtũrĩre waku uga nĩ kwenda mũtũrĩre wakwa ũgĩe ũtheri. Nĩ ndaregana na nduma yothe ĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndikwenda kuona nduma rĩngĩ. Nĩ tondũ njĩra cia mũndũ mũthingu ihana ũtheri wa kĩroko ũrĩa ũthiaga ũgĩcangararaga ũrĩa kũrakĩa. Hallelujah. Mahinda marĩa ũkĩrire kĩroko thinacara cia kĩroko kuma na gatuma o ũrĩa gũkĩa kĩkire ũtheri waku wacangarara o ũrĩa gũkĩa kĩkire. Ithuĩ gũtirĩ na ũtheri mũingĩ. Mwathani agocwo. Uga mũtũrĩre wakwa ũrĩhanaga ũtheri wa kĩroko. Nĩ Ngai warĩtie na kiugo gĩake. Wokĩra mũtũrũci-inĩ uga mũtũrĩre wakwa kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtheri wa kĩroko ũgũthiĩ ũkĩongererekaga. Tawa wakwa ndũkahora, njata yakwa ndĩkahora na ndĩkahorio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Mwathani agocwo. Ũtheri wa kĩroko. Ũndũ ũngĩ Ngai ekaga
ati mahinda maria turaikara tugicokaga hariwe na kiroko ni njaririe ndari uhoro wa mwana ke uria worite, the prodigal son. Na the prodigal son onora acokire kwi baba wao, tondu baba wao ni baba wao. Auga baba witu ni baba witu, nduge baba witu ni baba witu. Tukiwa tugaga atia ihoya ra mwathani twambagia na ki? Our Father who art in heaven. Your father remains your father. It doesn't matter how lost you are. Mwathani agocwo. Ona ngigena na mukuru wendu mata ya gikuo, ona ngihia wikete mwanake uyu worite, gutire kindu gicenjagia relationship. You are the father, you are the son, and he is the father. Mwathani agocwo. Gutire muciari uteaga mwana wake ati tonde muremi. Hallelujah. Ona gitara ciana ciaku ugaga nindingania no ndugaga heke ho gatainukaga kauti gakwa. Hallelujah. Ona kau gatainukaga, ona kau kanyuaga bangi, ona kau korire. Mwathani agocwo no gaku. The relationship, I am the father and this is the son. Mwathani agocwo. Koguo oria ekete erorire ogwo akiuga atiriri, wait a minute. Hallelujah. Ndiramwona wega hindi yo ariaga makoro makorwe agikira ogwo agicokera. Takira ogwo wicokere muturira-ini waku wicokere. Wira Ngai ni kiki gitutigithukanitie nawe? Ni mehia mariku mamandigithukanitie nawe? Nevertheless, you are my father. Hallelujah. Agiukira akiuga niguthie kwi baba, ona ndingenda ku imagine ati ona ngombo iria iku iraria wega na ikanyua wega na igakoma wega na ikehumbira na mirengeti miega na ni ndiraria makoro. Mwathani agocwo. Riria acokereire baba wao, baba wao amwonera haria gate-ini, baba wao amutungire akenete muno, akiuga yukai muone uyu arare mukuo no ni acoka muoyo. Mwathani agocwo. You remain there. Kindu gitagwo the covenant relationship. Galatians 3 verse 29. Ni turi covenant relationship ya sonship. Romans 8 17-18. Kiugaga atiriri, ni tondu ni tutwetwo ciana cia Ngai ogwo turi a Ngai. Hallelujah. Koguo ni kuri spirit itagwo ya sonship. Gutire kindu gikagiria utige gwitwo the son of God, and God will remain your father. Bwana asifiwe. Undu ungi ngwenda kuga ni atiriri, mahinda maria tuthiete tukiheraga njira citu tukiendaga gucokerera Ngai na ku repent tigo confess ningi rucio gacoka ho. Ni ku repent kugaga ni gu turn away, ni kugaruruka. Mahinda maria twagarurukira Ngai ni atuheaga kindu gitagwo uwepo wake. Hallelujah. Exodus 3:14 and 15. Musa akiuga atiriri, turenda gutwarana nawe Ngai, no tetwarana na ithuĩ tutingihota kuma haha. Mwathani agocwo. Ati ni tukwenda gutwarana na Ngai. Gutire kindu kia goro gitwarana nakio murata wakwa ta presence ya Ngai. Hallelujah. Presence ya Ngai itumaga nginya athu, nginya saitani ndangigukuhiriria. Mwathani agocwo. Aigua ragera eno ageraga eno ingi tondu ni amenyaga you carry fire. Mwathani agocwo. Na kiria Ngai akuite nikio we ukuite. Praise be to God. Undu ungi we ugutwarana na Ngai gutumaga ni gutuhea kindu gitagwo restored identity. Toiga identity. Gutire kindu saitani aiyaga na aroaga nakio thiini wa muturire wa mundu o identity tu. Hallelujah. Identity ni kwimenya nie ndio ndombirwo nduike ki, rucio rwakwa rukuite ki, na ni magai makwa ni mariku. Muthuri uyu worite the son who had the prodigal, no identity yake okire yake discover, akimenya ndibatie gukorwo njikaire uguo riria abatie gukorwo njikaire wega rungu rwa baba. Praise be to God. Tienda guthie muno
Mugatirire ngirikiriria. Rucini he ngerekano heanire na ni rugano rwa mundu wathire thabari emurihire tigiti no ndahingurire tigiti amenya tigiti iyo yakuite ki Mathari agocwo no ni athie thabari no ndaramenya tigiti ekuite ki ndimuhe rugano rungi no mundu ungi wari na gathina ka muthemba ucio uyu nake akire oguo aciarirwo agiteo agikura atoi mundu wao onau agikura ariaga mabuba-ini akomaga mitaro na kuu rungu wa mabridge ma bara nduonaga uria makomaga kuu ndari mundu wao oi agikinyia miaka ya gugituika muthuri we muniaru na muthenya omwe ne hokire mundu na mundu uria wokire amuheire bahasha 10 akimuhe bahasha 10 na mundu ucio riria arorire ni akenire muno akenire niki tondu bahasha eno yandikitwo maritwa make matatu na ndeciragia thino no gukorwo he mundu umui nginya na ritwa raigua ndari mundu wao na ndari mundu oi koguo ri pride yake yari I have received an envelope that has my names. Hallelujah. Riu agithie kuria aikaraga na maocukura maria maikaraga nao na andu aria angi magikomaga nao mitaro athiaga akimonagia see finally a letter with my name. Praise God. A letter with my name. Agaikara namo ona mundu matari marona nago kamuonetia kenete ki I have a letter with my name. This is my letter with my name. Praise be to God. Muthuri one gwagikinyire handu heho kineneha muno toria heho enenehaga August na July agitorio ni heho agikua. Praise God. Arikia gukua ri tumarwa twake atoigaga handu ta kindu ara cherish muno akomagira hari arakomera atoigaga uguo tari tuo ki muto wa gukomera riu ni agithire arikia gukua tumarwa twake tugukionwo ni andu angi maidiu marwa ma ndari ahingura so aria mahingurire maguire thi ni kumaka ni tondu makorire marwa moimite kwiruya na marwa mau moigite atiriri get in touch with the undersigned mandikitwo na githungu imuri ona marwa mandikagwo na ruga ici ciake ruya citagwo atia cia giceria with the undersigned soonest possible. We are looking for the mundu uria ungigaya kindu the heirs of an estate that was belonging to so, and after trying to get, the only surviving member of the family is you. Imagine. Hallelujah. The only surviving member of that family is you. So get in touch with the other side. Mwathani agocwo. Marwa maria akuire atari arahingura makuite destiny yake. Muturira wake ndungiahana guo korwo ni ahingurire. Mwathani agocwo. Gwi kindu gitagwo the unpackaged gifts. Hallelujah. Rimwe ni tuikaraga muturire uyu na niguo tuikaraga. Salvation iria twinayo ni kuri package ya irathimo iria tuigeirwo. No twetekerete guikara na marwa. No gukena turakena tukiinaga kigoco. Tukirokaga kanitha tene, tugithiaga fellowship. No ne twaregire ku unpackage kiria gikuitwo ni salvation. May that not be our portion. Hallelujah. Tondu twakinya iguru ni tukakinya na ni tugakora Ngai atwetereire
muoyo nĩ agatũhe muoyo ndagatuma no nĩ tũkarora kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gitũ twĩiguĩre tha mũno. Mwathani agocwo. Tega nĩ ndarega gũikaraga na marũa itarahingũra nyone nĩkĩ kĩhingĩrĩirio hau. Mwathani agocwo. Bahasha yakwa ya ũhonokio rĩ nĩkĩ gĩkĩ kuĩte itarĩ ndona. Mwathani agocwo. Igongona rĩrĩa Kristo arutire rĩa goro ũrĩ rĩa ngunaga nakĩ rĩa nduaga kĩ rĩa heaga kĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩa heaga kĩ okorwo rĩkuĩte ũhonio rĩ ndĩragĩtĩkĩra gũikara ndĩ mũrwaru nĩkĩ o hinya ndĩna bahasha hinge na haha ũhonio wakwa nĩ guaranteed. Okorwo rĩkuĩte ũtonga rĩ nĩ tondũ ũtonga nĩ igai rĩa andũ arĩa athingu rĩ. Psalms 112 nĩ igai rĩa andũ arĩa athingu rĩ. Ndĩratũra mũtũrĩre wa thĩna nĩkĩ ta mũndũ ũyũ wakomaga mũtaro nginya ndagĩka ya mũico agĩkua nĩ heho o akũnjĩte marũa haha. Terorire mũrigainie kũnjũra marũa. Rora package ya ũhonokio waku nĩkĩ ĩkuĩte na wĩre Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Mwathani ũkuĩte package yako ĩkuĩte. Nĩ ndarega gũikarithio mũtũrĩre wa ruo. No Saitani nĩ aikarithagia andũ a Ngai mũtũrĩre wa ruo, mũtũrĩre wa thĩna, mũtũrĩre wa mĩnyamaro, mũtũrĩre wa ndwari, mũtũrĩre wa kũhinyĩrĩrĩka, kwaga gĩkeno, kwaga thayũ, kũnyamarĩka. Ũcio nĩguo ũikarithĩtio ta mũndũ ũcio wakomaga mũtaro tondũ ndarĩ mũndũ wahoi no ũtonga wake warĩ oku. Haleluya. Kwarĩ na magai marĩ handũ metereire o mũndũ wa famĩlĩ ĩyo angĩoneka. May that not be our portion. Mwathani agocwo. Hallelujah. May that not be our portion. In the mighty name of Jesus. Ngai arotũteithia. Ũhoro wa kwĩmenya, ũhoro wa gwĩtaũkwo, ũhoro wa kũmenya nĩkĩ gĩkĩ ũhonokio witũ ũkuĩte. Nĩngwenda kwĩra Ngai, nĩngwenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ ũhonokio wakwa ũkuĩte. Mwathani agocwo. Nĩgetha njikare toguo wakuire nĩgetha njikare. Mwathani agocwo. Nĩgetha nduĩke kĩrĩa wakuire nĩgetha nduĩke. Haleluya. Jehova nĩ ũĩ kũna kũna nĩngwendete ona no ngumbũro rĩngĩ nĩngwendete. Jesu ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie muoyo wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igwe ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũgoca. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani woi nĩndahoya Mwathi Jesu kandirikana reke thakame yaku wĩnjarĩrĩrie. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igwe ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Tũkirĩte oro ũguo hinga maitho maku reke rĩu rĩngĩtuĩka ihoya rĩaku atĩ nĩ ũndũ wa thakame ya goro yaitirwo mũtharaba-inĩ muoyo waku ndũkanore, mũtũrĩre waku ndũkanore, ndũgatũre ũnyamarĩtio nĩ ngoma akũhũraga right left and center ta mũbira na kũrĩ igongona warĩhĩirwo. Wewe una no wende kũhe Jesu muoyo waku
no wende kwamũkĩra igongona rĩu warutĩirwo nĩgetha muoyo waku ndũkanore. No ũngĩenda kũhonoka? He mũndũ ũngĩenda kũhonoka? No wĩna ibataro, oya guoko gwaku na igũrũ tũmenyithie Ngai. Nĩ ũndũ wa hinya wa thakame waitire, oya guoko gwaku na igũrũ. Ũndũ ũcio ũrera Ngai no nyende ũingĩrĩre. No woneke wĩ mũritũ na meciria ma mũndũ, no nĩ kũrĩ Roho wa Ngai ũrĩa ũtũthaithanagĩrĩra. Ona no ũgerie kũhoya ũremwo, ona no ũkohoete ũkarimwo nĩ atĩ ũkũhoya, ona ũkarigwo ũngĩhoya atĩa. Roho wa Ngai nĩ atũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩtarĩrĩka. Rĩrĩa tũtarahota nginya kwĩyarĩrĩria ona gwĩtetera gwĩ Ithe witũ, ona rĩrĩa tũrona mehia maitũ ta me maingĩ mũno ta tũtangĩrekerwo, Roho wa Ngai atũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩtarĩrĩka. Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana ciaku na moko macio moya. We nĩwe ũĩ ngoro ciao na merirĩria ma ngoro ciao. O ũguo merirĩire, werire ciana cia Isiraeli Ngai, o ũguo moigire na tũnua twao noguo gwĩka. Aya nĩ moya ikinya rĩa wĩtĩkio, moya guoko, tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya ingĩrĩra. O ũguo metĩkia tũiga noguo ũgwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahotanĩre Ngai. Kũngĩkinya nĩ ndwari Mwathani, Kristo nĩ wahũrirwo mĩtũnda nĩguo watũririkania nĩgetha tũhonage. Twari ũhonio kũhĩtũkĩra mĩtũnda ya Kristo. Kũngĩkinya nĩ mbara, kũngĩkinya nĩ mathĩna, kũngĩkinya nĩ mathirĩ, kũngĩkinya nĩ biashara, kũngĩkinya nĩ mĩciĩ, you are the God of all flesh and there is nothing that is too hard for you. Intervene for your glory in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Rathimo-inĩ Ngai. Mahũre iruhĩro ĩngĩ rwega. Thengiũ mũno mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũhunjĩria kiugo kĩna hinya ũguo gĩgatuĩka gĩa kũingĩra ngoro-inĩ citũ ona mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai akũheage nyingĩ cia kũgayanaga na ndungata cia Ngai. Nĩ ihinda rĩega rĩa kuoya iheo tongoretio nĩ Elda Gĩtonga. Rũciũ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrere magetha maitũ twarehe maja.
mena tithe moke nigetha tuhoe hamwe. Tugakena mono twamurere twaremaja tugakena mono twamurere. Awathini wa ritwa ria Jesu Kristo twakwambararia na twakugoca mathaa maya ma muthenya tukiuga ni wagiriire na gutire ngai ungi uhana tawe, ngai utwendete, ngai mutana, ni tutuikite matigari mo muthi na ni utuhete hinya wa gutungatira, ugatuhe hinya wa kurima migunda itu, ugatuhe hinya wa kuruta mawira maria utuhete kundu ngurani ngurani. Twakwambararia ni tondu we wi ngai na nducenjagia, na uguo aturirikania Mwathani no uratweruhiria maundu tuteithie gucokerera na kwirira mehia maitu nigetha ugatuhe muoyo ucio wa tene na tene. Haha mbere yaku Mwathani twina ndungata ciaku iria ciarehe kiria umahete migunda-ini yao, kiria umahete mawira-ini mao, gicunji gia 10 tu hari utongoria umahete Mwathani. Marathime Mwathani no mararamirie mihaka, mahingurire ndirisha ciaku cia iguru nigetha umahe kirathimo, marathime na maundu-ini mao mothe Mwathani, na nigetha mahote kurehaga nyingi o hindi iria maroka guku tungata Mwathani. Tiga ni acio Mwathani kuri na angi makurutira iheo cia offerings ni gukorwo ona indo iria ciothe twinacio no we utuhete Mwathani. Twakurehera o icunji nini Mwathani o kindu kinini tondu indo ciothe citu iria utuhete ni ciaku Ngai, ona ithuĩ turi aku. Tuteithagie Mwathani kumenya maundu macio Mwathani, na kumenya uhoro wa gukuhe indo ciaku Mwathani, nigetha wira waku thii na mbere na kurutwo. Twagiciamurania ciothe na iria ingi twatigia mihuko-ini itu Mwathani, ona iria twatigia kuria turutaga Mwathani, nigetha irute wira waku Mwathani, na wira waku thii na mbere na ndukarugame. Thank you Baba tondu tuhete hinya ucio wa kuruta wira. Ona tugicoka kuma nyumba-ini ino yaku Mwathani tucoke micii-ini itu, kwenda kuiga moko-ini maku maume hinya, uthii na mbere Baba na gututongoria na gutuonia njira ciaku, na nigetha tuthii na mbere na gutungatira. Turathime throughout the week, ona tugigacoka haha muthenya wa Kiumia tugacoka tumbure ati nitukuonete wiki yo yothe na tugoce ritwa riaku. Thank you Baba, wi mwagiriru na wi mutheru. Twahoya uguo twitikitie no atuigua o wega-ini waku no wa murugu Jesu Kristo Mwathani witu. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wega Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Twalekia kugera ni agatoyoka tukimurehera magetha maitu na ithuĩ twaremanja tugakena. Mwathani agocwo. Ni twakinya service ya Gikuyu, ni gutongoraga ni Damaris wa Mwangi ngahonoka na ngenda Ngai na kekanyenda muno makiria ndamwendithĩria wiki njega ina irathimo cia Ngai. Tugocokia ibuku verse 3 na namba 28. Watia imata wa manyuta
maũndũ mothe matawa nĩ magwatio. Matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithe na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtũũria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na kanja. Matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mũgwati magĩũka ndagatũrekereria. Matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mũgwati magĩũka ndagatũrekereria. Matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nĩwe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe, nĩthaire andũ atatũ mwaki